Ari tauri okoretwo uri mutugo wake riria ari Mathira kaunti-ini ya Nyeri, o ringi munini wa President Rigathi Gachagua ni athiete icora kana woko ya kunogora mwiri agituikania matura matiganite mwena wa Mathira. Makiria na kunogora mwiri, munini wa President akoretwo akihuthira icora riri kwaraniria na muingi na njira ya hakuhi, amwe ao aria makuranire nake magitereta ciigie unyinyi na withi wao. Na wangi makihuthira mweke uyu kwiturura mathina maria mari namo. Oho Rigathi Gachagua ni ageneire tatawe Gladys Gathoni, mutumia wa ukuru wa miaka 95, icera-ini riria atariirie taria kumatha kirathimo. Atekuhitha gikeno giake, tatawe Rigathi akimwamukira na gikeno na kumutuga na ngaguro na makagia na mweke wa kuria kirira. Gerifo Tera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.